Nĩ mbica cia iharo cia mũbira wa magũrũ kuma matũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu. Mbica icio ikĩonania ũthiũ mwerũ wa iharo icio. Muoroto mũnene arĩ kũgucĩrĩria mbeũ njĩthĩ aingĩ guothe Kiambu, gũtiganĩria ndawa cia kũrebia na njohi cia ibango na kũhĩmbĩria ũkũria wa taranda ciao cia mathako. Na ũmũthĩ tũka kuona progress ya kĩharo ĩrathiĩ na mbere, na twaria na contractor wĩra wĩ 95% nĩ kũrĩkia arenda kũrĩkia. Mĩbango itũ ta thirikari ya county government ya Kiambu nĩ gũkorwo na kĩharo ta gĩkĩ o every municipality. Kũringana na minista wa mathako na maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Kiambu Osman Korar, nĩ atarĩirie wĩrutĩri wa thirikari ya Kiambu kũgacĩrithia mĩthako na njĩra ya gwaka iharo cia kĩrĩu. Rĩu twambia na Limuru municipality na twĩna kĩharo ingĩ ciambiĩte ta kũndũ mwena wa Thika, mwena wa Kabete, mwena wa Lari, koguo othe twĩna kĩharo, na wĩra kĩoneki gitũ nĩ tũkorwo na kĩharo nyingĩ tondũ mbeũ njĩthĩ itũ mone handũ ha gũthakĩra na grow talent ciao. Mĩario ya Osman nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ gavana wa Kiambu Paul Kimani Wamatangi, ũrĩa ũtarĩirie atĩ gũtigĩrĩra icigo ciothe 12 cia ũmbunge nĩ ciagĩa na kĩharo gĩa kĩrĩu kĩa mũbira. Stadium ĩyo tũkĩrĩkia ũguo na tũrarĩkia thutha wa mĩeri 2 tũthiĩ thĩinĩ. Ona thĩinĩ thaa ici no kũrathiĩ na mbere. Tũmĩthondeke wega ĩkorwo ĩ standard international. Wĩra ũcio no tũraũruta Kanjerũ. Kanjerũ nĩ kũrĩa Gĩkũyũ na Kabete mũhaka-inĩ. Hau nĩ tũthondekete stadium na nĩ gwakwo ĩrakwo. Nĩ tũrathondeka stadium kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ndia. Njega ĩna mũgeka, thaa ici nĩ mũgeka tũrekĩra. Nĩ tũrathondeka stadium kũndũ gũgwĩtwo Kaguĩ. Ĩyo tũtirekĩra mũgeka no nĩ ndĩku nĩ tũthondekete fence kĩ maũndũ mothe. Oho ningĩ Wamatangi nĩ ahithũrĩtie atĩ thirikari yake nĩ gũtigĩrĩra ona nja wa iharo icio nĩ gwakwo nduka nĩguo kũguna onjoria mĩarĩro. To rũgiri twekĩra ahũri a biacara arĩa maratũraga me Thika, hawkers na andũ a kũrũria indo na moko, othe acio tũratuire rũgiri rũu nĩ tũtuka tũingĩ twega makĩria ma 200 twakũheana kĩacio na airĩtu na atumia na arũme handũ mũndũ arĩrokaga handũ ha kũrũria indo na moko, agathiĩ akona handũ ekũiga indo akendia agacoka akahinga na akaheka gĩtĩo. Nĩ tabarĩra igathĩrĩirio na njĩra nene nĩ mbeũ njĩthĩ guothe Kiambu. Tene gũkũ nĩkuo tuokaga, nakuo ndoĩ andũ aingĩ biũ, nĩkuo twamenyanĩire na andũ, ngĩmenyera kuo no mũndũ aingĩre mũthako-inĩ ũyũ wa mũbira. Na mũbira nĩ ũteithagia tondũ nginya mĩrimũ nĩ ĩgũthira na mwĩrĩ nĩ ũgũkorwo wĩ stable. Aingĩ makiuga mũbango ũcio wakinyanĩra nĩ ũgũkũra mbeũ njĩthĩ mũtondo-inĩ wa ndawa cia kũrebia na njohi njũragani. Kĩharo gĩkĩ nĩ gĩgũteithia andũ aingĩ arĩa maroreire njohi-inĩ, arĩa marathiĩte ũici-inĩ nĩ megũcoka na taranta citũ nĩ igũthiĩ ikũrĩte. Ũrĩa tũkũjiunga na mĩbira na mĩthako ĩngĩ, taranta citũ nĩ igũthiĩ ikũrĩte. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.